Kerwo gũtuĩkaine, tondũ unless intelligent itũ ĩkoragwo Uganda na Somalia, ndĩkoragwo Kenya. Hĩndĩ watwarwo mũno nĩ thirikari ĩno mwena mweshimiwa Dong, Major Dong wa kũrĩa Embakasi Central, mwatiganĩire harĩu nao na andũ aya hĩndĩ wa mbere nĩ wĩtĩkĩtie mwaguthũrana mũno. Mũndũ wothe wa kũregana na ihoto cia William rĩ, no nginya akamũrĩkwo. Koguo nĩ ndikoragwo ndĩ na nganja na ndikoragwo na thĩna ona rĩu. Ndugacire macira nĩ megũthira gũka, no marĩũka mangĩ vuguvugu cia nĩguo itũraga na andũ twatũranaga na Moses ya atũragio harĩa banga-inĩ na incitement. Tiga no mathitango maratinda makĩrehe mathitango matarĩ na njĩra macio ma terrorism rĩ, ũngĩmenya ũrĩa incitement icio, tondũ nocio ateti matwaragwo nacio rĩ, ũcio ti ũhoro. Ona terrorism icio ingĩkorwo nĩ ikũheanwo bũndi rĩ, niĩ ndigwĩciria kwĩna thĩna. Haya. Tondũ kĩrĩa gĩkorwo gĩka rĩ, regime ĩrĩa ĩkuo rĩ, ĩkoragwo ĩkĩgeria kũhoria kana gũthima voice ya andũ acio mena